morning, good afternoon, good evening, wherever you're watching us from. Origine doka, ino ni tabarira ya Miriria Show. Ndia kuri ona nda uko kamenya nda kurehera mugeni. Na ena rugano rwa gugwaka, ona rwa gugutara. Na ndamuthikiriria ena rugano rwa mwanya muno. Ni tondu aranjira aikarite kihiko-ini giake, o ni mwaka wa 16 na muthuri wake ni ari wathe wa kuona. Kugo rugano ruru ikaro hau na ndogathi ore mitambo ututhikiriria ni Joy ni ukurathimo. You're most welcome. Koguo ngumwe kahinda introduce kuriwe nigetha twendelee na rugano rutu. Thank you Sadi. Mwiroreri wa tabarira ino ya umiriria gitagwo Mary James. Nindakugeithia muno wi hau wiroreire kana we urathikiriria na nie njiaritwo itura-ini ria Kiambu County Githunguri Komuthai. Waigo ciarirwo Githunguri itura ria Komuthai. Na njiaritwo ndi aciari akwa thiini wa family ya ciana 8 ngagikorwo ndi wa kana kuma na rugongo. Kuma na rugongo kana kwambia kwambia rugongo gucoka thi ngoro hau ndi wa kana. Rugano rwaku rwa kurerwo ri mirere yaku yahana ati? Okay. Sadi rugano rwakwa rwa kurererwo otoria mundu aciaragwo ni aciari ni ndagiciarirwo na ngigikura na ndakura ndi muni ndakinya miaka ya guthie thukuru miaka 7 ni ndirikana ndaingiririo class 1 no mahinda macio nĩ mundu akinyitaga matu na ngikingiririo class 1 ngigithie na mbere class 2 titene muno Sadi ngikingira class 1 ngithie 2 ngigithie uguo ngikinya class 8 na ngika KCP thutha ucio ni ndajoinire secondary ofuchi no tutikwaria ha secondary tondu hotire kurikia wega secondary na thutha wa kurikia secondary kurikia class 8 ndarikia form 1 form 2 niho mathomo mathire maguo magithirira tondu na form 3 ndugiuga ati ni haro gathoma tamu ino ni muthamire ndo itumitiganite cia family ugathiri ndugiuga no athomire wega hau uguo thutha ucio ni ndacokire ngitwaro kothi ngikingira kathi ya cosmetology iria ndekire part of it tondu njikite hair dressing na gacoka ngeka beauty na ngikiambiriria gukianaga ndi guku Nairobi ndi guku Nairobi mwena wa Rwai no ambia kuikaria ndambia ndikaragia ndikaraga na my sister one of my sister uria nyumite thutha ko ngathiaga kothi house salon wira gicokaga na mucii na gikoyo niguo muturire wakwa igia guthia gicokaga na mucii ndona customer ngamucukira nyumba ndona mundu aguthondeka ngathi ngathondeka uguo ni Sadi. Wow, leo ni twekire mucuka ni njoro ni biu ucoka thi wenderea atia riu wina kothi uguo ni urehe kindu ni muhuko waku wina ari na gabeca oi tenderea tu riu ni ri ndathi na mbere na kuruta wira kwa salon ri miaka to iragithi Sadi ndigikinyire miaka 18 ona to ndiagikinyia yiri giruta ginya wa 21 nigukinya mwaka wa 22 na wa 22 ngikigwa atiriri na to ndagikorwo ndikaire tuga kamuyuthi na ndahonokete nda miaka 13 koguo ndakinya miaka 22 ri ngikigwa no ngikigie no kana no njurio koguo ndeho muyuthi-ini riu hau no tukwthie tu ngambia muturire wa kukihika. Yes kade no muonanira ko mundu gwitwo James mwendwa wakwa na niwe gitagwo matura-ini rikuo gitwa Mary James kade yo gitwa James ndi kanitha-ini wa Full Gospel ndi mwena riu wa Nairobi ri nake ni ari college na ni inukaga guku matura ma Nairobi hindi yake ya gukorwo holiday na Sadi tondu kade ino yari ya praise and worship kanitha-ini yao ri na ni kura ndaikara ndacenjia kura kwa my sister ni ndoka rumwena wa Kasarani ndaikaraga kwa mutumia ndauma ira wa salon kwa ndainukaga na mutumia ni anjiraga atiriri wakinya Sadi ni nyendaga kwihariria thie kanitha tene ndikae kuhitukwo ni ibada ya praise and worship tondu he kanda inithagia kahutia ngoro yakwa ukihota guthie mbere ya Ngai na muthenya umwe ri ngigua na ni detached
Ni ukwenda kuona. Ni kwenda ni gucera guku. Na tona nĩnyete prison worship ri. To ndari mwarimu wa Sunday school, ndari bado wa prison worship. Ngĩigua nani kĩũndũ kĩ nĩ kĩagucĩrĩria. Na ngĩmwe mũthenya mũnene tũgũcera. Akija nĩ ndĩ ku invite. Na akĩ invite kanitha-inĩ kwao. Sunday. Yes. Nĩ ndagĩthiĩ kanitha wa ACK. Wathi kwĩyonera. Ndathire gũthoma nao. Ona nĩ njigua ndari aiga kũigua this voice kana mũgambo ũyũ. Kana ũyũ no rainithio nginya mũtumia arokaga rũciri rwa tene mũno. Na to ndamũragia hetwo na twari tũmathe ndamba gũikara natuo. To service ya witũ yambagia thaa 4 rĩu ambe the first service ya rũcinĩ. Kanda no itanarĩkia praise and worship. Ngenda na nĩ gũthiĩ gũgĩthoma hamwe nao. Sunday ndagĩthire nda invite-irwo. Na ngĩkĩingĩra kanitha kwao ngĩthiĩ nginya kanitha kwao ndĩ harĩa thutha nĩ mũgeni ikaraga harĩa thutha ndĩ harĩa thutha rĩ Sunday ngĩigua mũgambo wainithirie harĩa mbere worship ĩkĩambĩrĩria na tondete kũina nyĩmbo cia mabuku rĩ akĩina thauti ona yako warĩ ho Sunday nĩ ũkũigua nĩ wagucĩrĩria nĩ that voice mũno ndĩririkana nginya ũmũthĩ ũyũ nĩndete kũina rwĩmbo ina atĩrĩrĩ nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Kado inaga rwimbo ruu ona esa ndoki wagucĩrĩrio ndakiona rutwambio tata tungemerigithia ngĩigua kado nĩ yagucĩrĩria na niĩ hĩndĩ yakinya ya ũira rĩ ngĩkĩheo ta mũgeni na nĩ ngĩkĩgeithania gwĩciria kado naiguo na naiguo na niĩ thauti ona nĩ njega na kanitha nĩ yakĩrĩkire Sunday nĩ ageni nĩmeragwo kanitha yakĩrĩka magĩtiwa hau thutha nĩgetha mũkĩheane marĩtwa hau nĩ tũgũcemanĩria na kanda ĩno. Okay. Nĩ Sunday ũndũ wa makirie no ndo wanyinainirie uria yuthi matiragwo hanini after the service nĩ kuona mwanake anyitĩtwo guoko ũndũ ũcio ũkĩngũithia thĩ Sunday ndona ngĩũria mwanake ũrĩa ũkũinaga nĩ ũrĩkũ ukonanga niyo tiwe ndieciragia ona akĩte itiaĩraga atĩ no akorwo arĩ we no ĩkũringana na ũrĩa andũ mena mawathe makuagwo nona ndiexpectaga no ngĩkorwo kindia worship ya njiguire ya hutia yani worship ya hutia ngoro ya Ngai ngĩigua hutia ngoro yakwa ni Sunday ndonire kanda ĩyo rĩ heki ũndũ ndaiguire gĩtarĩ gĩa kawaida ngĩigua njuĩrĩ cia rũgama niĩ ngĩigua mũthithimũko mwĩrĩ ngĩũria hao nĩkĩ gĩkĩ atũma nyina-inĩ ũguo na ngĩigua kwenda kũigua thauti yake rĩngĩ na tũkĩgeithania tũkageithania ĩyo ha mĩyuthi-inĩ na akĩnjũria atĩrĩrĩ Mary rĩu araigua thauti ngĩkiuga rĩngĩ o rĩngĩ njĩtagwo Mary nĩ ngũcerete kanitha-inĩ kwanyu nyumĩte Full Gospel rĩu mĩyuthi ndĩra depart rĩ ngĩigua nderwo Mary na nĩ ngĩigua wow thauti nĩ yanjĩta na ngĩkuhĩrĩria na ngĩkĩmũgeithia ngĩmwĩra njĩtagwo Mary akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ uma mũgeni ũrĩa umĩte Full Gospel ngĩmwĩra na nĩ ngũinithagia worship ngĩmwĩra I love your worship akĩnja I love your voice in the spirit that is it agucĩrĩirio nĩ voice yaku atĩrĩrĩ na we thauti yake yaku very good nĩ mandĩko matihĩtagia tondũ thĩinĩ wa koherethu rĩ kana thĩinĩ wa thimo nĩ tũkethimo thimo 18 mũhari wa 21 nginya 22 gĩkũrũkĩte rĩ yugaga mũtumia mwega oimanaga kwĩ Jehova na ningĩ cokia ngauga atĩrĩrĩ koguo na mũthuri mwega rĩ no Jehova heanaga tondũ kĩũndũ gĩkĩ ndaigua rĩ nĩ kĩandigithirie mũndũ ũyũ tũtioine mũndũ ũyũ ndanjũĩ no ndaigua kũmũkuhĩrĩria nake ndaigua kũnguhĩrĩria ta imagine koguo niĩ rĩ tukiarangia nake njũĩ namba ya thimũ nĩ ndarĩ na kathimũ ngĩkĩmũhe kanamba na ningĩ kĩoya gake na Sunday tũkũranwo guo na tũkĩũranwo thĩ kanitha ndĩagĩthira na niĩ rĩ tũkĩũranwo ningĩ after 1 year ta kĩndũ kahinda ka mwaka mũgima nĩ twaranirwo nĩ tũkwaria na thimũ no tũtikuonana no mahinda marĩa kando yahũrĩra thimũ oh my goodness
Ginya tha ici ingĩcira horo wa kandeo yakwa. In fact nĩ njigua ndĩ na wendo mũingĩ mũno wa mũthuri ũcio wakwa. O ũndũ ndaiguaga ngomakia Sunday. Ĩno njigua ndirarĩkia honeymoon. Now we are now 16 years down the line. But now njigua nĩ twarĩkia honeymoon twambie kĩhiko. Hau nĩ hondi. Nĩ Ngai. Nĩ mwanjia kwaranĩria? Nĩ tũkwaria thimũ-inĩ. Tũkaria. Akĩnjana rĩu Mary no nyende gũcera kwanyu. Ũngĩona atĩa? Ngiuga araikara kũ nawe rĩu ena Ikuru na tũranirwo acoka kwa na Ikuru na ndacoka kwitũ mwena wa Kiambu no ndĩrakĩruta wĩra weekend ngakĩinũka kwĩ mami. Akĩnjĩra no nyende gũcera kwanyu Sunday. Gĩkira ngĩũria atĩrĩrĩ kaĩ ũgatuĩka wanda wa ma kaĩ tũgatuĩka kaka Njũri nĩ kwenda kũhikia tondũ oka kũnjũria nĩ kwenda gũcera gwitũ rĩ how ngĩambia kwĩra mwathani ndikwenda niĩ ndikwenda okorwo nĩ ũyũ niĩ ndakae kũnjia nĩ ekũhikia na let me tell you Sunday nĩ ndahoire no ndahoya rĩ ngaigua mũgambo ũkĩndirikania mũtumia ũheanagwo nĩ Jehova gacoka rĩu ahũrĩra rĩ ndaigua thauti ĩrĩa rĩ ngauga wow anga nĩwe kĩũndũ nĩ ona mũndũ ithiũtaga kweretha in fact ndiotaga kweretha nyonaga wendo nĩ wendo wa Ngai tondũ wendo wa Ngai ndũrĩ kũrora wendo wa Ngai ndonaga kĩrĩa ndũtuonaga nĩ reke ngwĩre Sunday rĩrĩa njĩrire ũguo rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ na no Mary no nyende ũnderere njuĩrĩ ĩyo ngiuga atĩrĩ kaĩ arona nĩ thimũ-inĩ kanĩrĩa kũhutia ũguo kĩogo ndarĩ ahutia aca ndahutĩtie no ririkane nĩ marĩ sense yes nĩguo gũkĩrwo disability is not inability wathe rĩ ti ũrĩa kwatwo mũndũ ena wathe maitho rĩ na kũu thĩinĩ mũndũ ti wathe ndai na wathe aca no ũkorwo ũtarĩ na no ũkorwo wĩna wathe gũkũ igũrũ no ndũgeciragie thĩinĩ nĩguo ũkoragwo hana tondũ o mũndũ wathe wake nĩ rĩrĩa ngĩmũria atĩ ai kana nĩ niĩ ũrĩagĩra njaro nĩ wonaga akĩnjĩra aca no nĩ nguonaga na maitho ma kĩroho and you look very good Sunday ngaigua na nĩ ngwenda mũthenya ũmwe rĩ make a day ũcemani na kandeo yakwa rĩrĩa njĩrire niĩ nĩ ngwenda gũcera kwanyu rĩ na no nyende ũtuĩke mũtumia wakwa rĩ kĩigua oh my goodness rĩu aranjĩra ciugo ikanjũraga no nĩ ũkoretwo ũkĩhoya mũno ndakoragwo ngĩhoya ndaregana no ngaigua tu thauti nĩ ranjarĩria ni kama huyu ndiye rĩrĩa rĩu anjĩrire Mary no I want us to break nĩ ngwenda rĩu to break ũhoro ũyũ nĩ ngwenda gũcera kwanyu to no nyende ũnjerere njuĩrĩ ĩyo ĩragĩrwo gwakwa ngaigua kĩũndũ kĩega mũthenya nĩ ũgũkinya Sunday nĩ mwendete oh my goodness I love my husband so much no rĩu haha rĩ ndambia kũnyitwo nĩ stress tatu nĩwe Sunday ũyũria atĩrĩrĩ ngũthiĩ mũciĩ kwĩra mami atĩa ndĩronire mũndũ no ngwambia ha ngĩmũria rĩu rĩ ngwambia ha kuga ndĩronire mũndũ na ngũgũtarĩria atĩ kwĩ mai matha ona nĩ ũkuga no arĩ na wathe wa kwanza rĩu hau no hena point rĩu ngwĩka atĩa niĩ ndainũkire kwarĩ ka holiday-inĩ ka December kwarĩ December ya 2006 ngĩkĩinũka mũciĩ rĩu twĩ haha tũgathiĩ kũrĩmĩra minji twĩ mũgũnda-inĩ twĩ ndũgũ mũno na mai matha twĩ ndũgũ mũno onake no nĩ my friend twĩtanaga friends mami rĩu nĩ ũrakĩmenya ngĩambia ka story mami nĩ ũrakĩmenya rĩu mũndũ angĩkinya mĩaka 22 niĩ no eciria gũkorwo na mũndũ akĩnjĩra Mary ngũrairie kiugo-inĩ na ndũrĩ wanjĩra ũndũ ta ũyũ kahe no ndũrahithania ngoro yakwa ĩgathĩna mũno tondũ ndĩrakira ngoria ngwambia ha mami ekuga atĩa andũ aitũ mekwerera atĩa ũndũ ũyũ no ngĩkinya handũ ngathiĩ ngehitha akahũrĩra thimũ kamũra mũndũ wakwa nĩ nemirwo nguga atĩa akanjĩra thiĩ uge okorwo ndĩ wa kũmenwo rĩ menwo tene ndũgwĩtanakũra mũno okorwo nĩ mekũndega mandege tene okorwo nĩ mekũnyenda manjenda tene ndakinyira handũ ngĩtua mĩkwa twĩna mami rĩ tũkĩrĩmĩra twarĩmagĩra minji rĩ ngĩmwĩra mami reke ngwĩre kaũndũ
hena kaundu nda gukwira ni karangia kinjira na tondu ithaga thiri ciaku ri ni nduri kwenda kunjira ngimwira mami ni ngukurehera mundu uri uranyenda akinjuria atiriri ni ungikorwo ni igwete ta mwiri waku nenda gukorwo na mundu ri handu hakuma kiugo-ini kia Ngai uthio kehie ri ni ndikire ungurigiririe na tondu ndwitura guku gwakwa ri no nginya ugathie gwaku ongikorwo ni mukuhotana thina ukiriha ngimwa mami ni nyonete kanda na kanda no ni njega muno gwezi mami ambire kama na marere kanda njega baida bado kama kora ina ngari ina mbeca ringi na kwayo mundu maria maroragwo ni iritu kawaida mami ngimwira kanda ino ri itagwo James arafu ni honoku ito ne gweto ndi muhonoku ni muhonoku na riwe muhonoku ri arafu ni arutaga wira ngimwira asa no ni ndarikie ko by the way ni ndiakoretwo arikia college ni ekita telephone operator ndari na wira ndetekia Ngai ni akumuhe wira agikinjira tiriri ndukamake Ngai ni urathimaga mundu na wira nigu hakuga uria hana sadi inge hau hena oritu ngithie kitengera kahinda ngimwira ni ri riu ndiku kahinda ndite ndathie ati ndira kahinda ndathie riri ndeithe kiu kioro hote kumwira ni ndaremwo ngimwira ni jimuni ndaremwo ni kwira mami uri ohana kinjira Samuel uri ahana mwire tu uri ahana ndakanokia gwethi mwire tene ni ngicoka kwi mami twiha kuri maine ngimona by the way mami na kandeo yakwa ri ndionaga ndai no hoti wa kuona ena maitho na matino hoti wa kuona mami akinjuria ati ndonaga ona hanini ngimwira ndonaga no ni endete Ngai ni kiria kiangucagiria kuri we kiria kiangucagiria na kiria kingucagiria kuri kandeo yakwa ni gukorwo ni endete Ngai muthu ucio akwa ni endete Ngai muno ngimwa ni endete Ngai I love my mother so much tondu anjiria maitho matiriago akinjuria handu ona mundu akirite maitho thani ni makario maitho matiriago ni anyumiriria na ndona handu haha ri ni endeka kuguo ndaragia turirikia ri nigetha thie ndimuhurire thimu ndimure my mother ni agitikie na ndai na thini ni agitikira ngikimuhurira thimu ngimwira mami ni etikira na njira maitho matiriago akinja wow twe hari arugarugirio ni akenire muno ona akenije ona tiga kora nda gutumburira ri no auge na riu mami etikirite hurite muhuri ri we ni guthina ngoro asa gikiuga ni wega ni sadi mami ni etikira riu kande no ina ikuru na ni ndi mwena wa Kiambu akijoi kwa mami netikira ri riu tukwika maundu haraka ataneri sukwo akijota itanabauka kwanyu ri no ambe ukimenye gwitu we sadi no kaida maita maingi kada no yetwaraga mundu kwao tamakane ni nguthie tondu akire ona ikuru na ni maitho ndi na maitho make tondu no ndeka kunjia tuthie na bia no atara no ataru kuka kundwara riu katuke na theici we ni anjite akija we ngukwirira uke nginya na ikuru sadi ni gwikaga shopping na Nairobi ngakimenya kwa mwendwa ikarira ngari na gutikire irema kwa mwendwa gutire arafu ndi athiete kundu kuraihu ta kou ni ndakinya kundu onire kurendio yogati barangirigwo kai kundu guku gikuraihu atia ngwiciria ni o hau to ndagurire kayogati o shopping no ngugurite ri ithi ndi gukwa ngutumbura mugate omwe ni hotire ndikihutia ni kuraihu na ndi ndiragikinya no wendo niguo ragwita ndirakwira wendo anyendete kandeo ngwiciria na thaa ici guturaria ri ndirakigwa kiundu kia ndaiguaga mahinda macio ngithie kuri we niki gikinya ginya na ikuru ngimwani ndakinya Nairobi na ikuru akinjira etha ngari cia mangu kigetha ngari cia mangu na uge wigiro handu hana ni ngwetereire handu karabati ndemonage handu karabati-ini
hari karite njetereire ni kairitu kega gaceke kanini muno gikithie ngihaica ngari cia mangu na ngikimukora ngikimona niwe ndi haraihu ndi ngari ndugamiria hau ngirugamio hau ngikiuma Nyoramona ndarakuona no menye rukaingiri maida maingi mungicemania na mwanake ro kwendete ri ndi mutikihaganaga riu ndende ukihagi to ndakio no rikira mwena ndona ngimukora ngimwane ni uyu ngikimwe guoko ngikimugeithia ngimwane ndoka akija wow thank you ni kunjitikira guka gucera gwitu ai na kamwana mokite nako kamwana kimunyita guoko na ngikiuma ngikoima thua ndina shopping gakwa twigithie njira yakwa ni kumimenya twigithie gacira ka mufiti ga gicagi nginya kwao ndakinya ndakurire by then baba wao to nwe wariho mamu ndariho ngikora the father aikarite handu nja na gati ngigwa mwira dad now this the girl I want to marry oh my what a joy baba wao magikena akijukiriria gati ngimubatie ndukae kunjukiriria gati timu asa murere gasturu ha ikare akui nani ona baba ni akeni baba oni akenire na ni njui nginyone gaburi-ini ri ni akenaga to ni karite muno kahinda karaiwe murwaru tuo fine njira oni arwarite muno no ni eraga ngai ndukanareke ngui tatigite mwanake wakwa moko-ini ena mutumia koguo baba wake ngeithia tugikara gati-ini riu mugeni ni oka Sandere andu akwa maiguire ati ukai muone kairitu ndeto ni thia muno gicagi uri wakona murigo wi mugunda wina handu wirirwo uthiaga ukiwa toracokio makinya mana thutha riu the airu akwa ri to njinwe munini no tai na mutumia ri ria maiguire ati ngai kairitu karia karahikio ni njimu ri ni goka gucerera njimu ati matengeraga majiraga tuoka tugicoka turacoka na thutha tutire kinya na aria mundu aroka na ti haraihu no araigua ta nigetha oke one mundu uyu ahana atia kana muiritu uyu kana hihi ngi na wathe ta James witu gucira ni meciria kaundu ta kau kana mundu hihi ni ciana nyingi giciarire kwao niona hakwiyumba kaundu ta kau uguo tondu mentality andu aingi ri matingiciria mundu ina theka no age na kihiko no ni magia na kihiko na gikarugama to ni ngai mandiko migaga atiriri ati thiini wa Isaia ati andu aya ni andu akwa andu acio mena mawathe othe ri makoo mari andu a ngai aria matari maitho ngai no monagira aria matari maguru ngai no mathiagira aria matari moko ngai no monyitagira ni wega kwendaga andu acio ni sadi ndakinyitirwo geni ukihana ningi tari kihagi ku makarira ni makwaririrwo sadi is this lady normal yes ni aramenya niki giki kana rona taru cio maitho meko higo ngocira meciragia uguo makarigwo kai mundu uyu hi esawa no he undu mwe gucokeria ngai ngatho ni tondu ngoro yakwa ni amurite kwenda kanda ino na ngoro yakwa ni atuite matua ungiona ngiuma gwitu ngathie akanjirira nguthie kwao na ngathie ni ndatuite ya kwenda mwanake uriku mwanake uyu ni ndamukirwo na ni ngoyo gatheri ka waru na tukiana baba wao hau baba ari mukuru makindigiciria hau tukiarangia umite ku witagwo u wikaga atia kwa ina ndu muno itura to ni mathia magikumanagia ngumo ukai muone kiritu kakahikio ni James Jimo uri amwe akona kairitu akuhikia ati kai to ndari muceke no ndakutaira wa salon so you can imagine ndiana oguo hana negete njure ngetha hote kuingia kiratu-ini giake tuhote gutwarana to no nginya ucuke twacakayo acukire nigetha muhote gutwarana na Jesu kugo nani ngiwe no nginya njige njwire no thi gatote gutwarana na njwire by then kairitu muno itondekire wa salon ri ndigithondekete njwire tugigikaranga muthenya ugituka ngiro ndikuinuka ito no kuraihu pero ndikuinuka ni ngukirara ngikirara gwa baba wao hoine ngithinjirwo nguku na ngikiria ngiona kundu guku ni manyamukira papa wao hoine akinjira tiriri
Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkire kuona mwanake wakwa. Nĩ ũkũrara. Nĩ ndarara. Njĩtĩkĩrĩkire. Ngĩkĩrwo rũciũ rĩ, wainũka rĩ, nĩ ngwenda ũndũ ũyũ ũmwe tu nĩ baba ũranjĩra. Ũthi ona ihenya nĩ tũgũka mweri wa 3 kwanyu. Rĩu nĩ mwaka wa 207. Tũtiakĩrũga rĩu 206 ĩno December, January nĩguo ndainũka ndathiĩ kwao. Rĩu anjĩra mweri wa 3 rĩ, 207 rĩu nĩ tũgũka kwanyu. Tũkĩmenye kwanyu. Na niĩ tũgĩtukithia, tũgĩkĩrara, thĩ ndũgĩcoka na Nairobi. Karũgano gatiagĩthira gagũcera kwao. No nĩ thabarĩ yambĩrĩria. Mweri wa 3 nĩ wagĩkinyire. Mami ngĩmũ prepare ngĩmwa nĩ megũka gũcera na omone gwitũ. Sunday. Mwabangire hau rĩna nĩ tũgoka. Mweri wa 3 koguo rĩu ndĩna kahinda ka mĩeri ĩno ĩrĩ. Wakinya mweri wa 3 rĩ, ngĩkĩinũka. Na ndĩgĩeterere mũgeni wakwa. Na mũgeni wakwa nĩ egũka. Na baba wao mũnyitĩte guoko. Na brother yake ũmwendete mũno. Na andũ aigana na itũra magakĩmenya kwa mwendwa. Na rĩrĩa mokire rĩ, Sunday niĩ ndarĩ na kĩmako gĩtarĩ kĩmako tondũ ndikandarwarire mũno mũthenya ũcio. Tondũ menye rĩu haha harĩ ha mbere ngĩũka kuga rĩ, twarĩ na mami. Rĩu haha maroka nĩgetha mahande ithigĩ rĩ, ũtarehe na andũ nginya itũra. Andũ aigana ũna. Athuri maigana ũna. Nĩ mambirie kũnjũria ũratũrera mũndũ atĩ ndaigua mũrata mũndũ ũtarona. Atĩ tũraiguire. Ngamera nĩ mũkwĩonera. Reke yoke mwĩonere. Tondũ rĩu rĩ, nĩ njĩtĩkĩrĩte, nake nĩ njĩtĩkĩrĩte, nĩ njerete kwao, mami nĩ etĩkĩrĩte, rĩu reke yoke mũmwĩonere. Nĩ agĩũkire. Mũthenya no akinya ũyũ. Na agĩkinya ndirikana gĩkĩte shati ya blue. Niĩ rĩrĩa ndamuonire rĩ, o kĩũndũ kĩrĩa njiguaga. Gĩkĩnjigi. Gĩkĩigua kĩũndũ kĩrĩa. Njuga, oh my goodness. What is this? What is this, oh God? Oh no. Mũthuri ũyũ nĩ Ngai ũhete. Mwanake ũyũ nĩ Ngai ũhete. Magĩũka na makĩgĩa na ihinda rĩega, tũmarugĩire magĩkĩrĩa. Na Sunday Jemo akiuga nĩ nyonete ng'ondu gũkũ. Na nĩ ndoka kũrora. Na nĩ njigĩtwo ngĩũrio atĩ nĩ athuri. Wĩna mabiũ biũ nĩ ũtuĩte matua atĩ gĩthima gĩkĩ gĩkũnyuo nĩ mwanake ũyũ. Wĩna ma. Wĩna ma. Ĩrathuri aya. Na nĩ ngĩkĩmera ndĩ na ma. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndanyuire gĩthima gĩkĩ gĩkũnyuo nĩ mwanake ũyũ. Mwanake agĩthi mũko. Sunday nĩ ndarĩrire mũno. Tondũ nĩ nderirwo atĩrĩrĩ, mũthuri wa itũra nĩ arĩ na gĩthanjĩ agĩgĩthecereria thĩ. Akiuga rĩrĩ nĩ ithanjĩ rĩa handwo ithigĩ. Nĩo rĩhandagwo ithigĩ. Nĩguo rĩhandagwo. Ihinda rĩrĩa tũmenyithia atĩ ithigĩ rĩrĩ, atĩ gĩthima gĩkĩ gũtirĩ hĩndĩ gĩkanyuithio mũndũ ũngĩ. Koguo mũndũ ũyũ nĩ watũrehera na wona nĩ mwagĩrĩru kũrĩ we. Ũyũ nĩwe mwene gĩthima gĩkĩ. Ngĩmwĩra na ithuĩ nĩ twahũra mũhũri atĩ kanda ĩno nĩ wamĩtĩkĩra. Na ũhoro ũgĩgĩthira. Na tũkĩrora rĩu kumania na haha rĩ, thiĩ mwĩbange nĩgetha mũke mũhoe ũhiki. Matiikarire. Magĩthiĩ, magĩũka. Mĩbango nĩ yanjia. Nĩ yambĩrĩria. No ũguo mĩbango ĩkwambĩrĩria Sunday. Twarĩkia ũhoro wa kũhanda ithigĩ. Ũguo noguo mbara ciambĩrĩria. Ngoma ndanakena. Niĩ Sunday ũhoro ũcio nĩ warehire thĩna mũno. Na rĩu no rehete thĩna ũguo rĩ nĩ twambĩrĩria mĩbango ya kĩhiko. Kanda yakwa nĩ yathiĩ na nĩ moka, nĩ mahoya ũhiki na nĩ maheo, rĩu twambĩrĩria gũbanga ũhiki. Tũgĩkĩambĩrĩria mĩbango ya gũbanga ũhiki. Yarĩ mĩritũ mũno tondũ mĩario yarĩ mĩingĩ mũno. Yahanaga mĩgwĩ. Tondũ ndathiĩ mũciĩ ngorio mĩrĩ nĩ kĩronire. Najĩa gũkũ discourage. Are you sure? Atĩ nĩ wendete kanda ĩno? Na tũtoti gũkorwo kũrĩ, by the way I was 22 years. Nĩ kwaga ũragire. And remember I was virgin. Koguo niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ndarehete atĩ gũkũ mũciĩ. Na ndatwĩte kiugo-inĩ. No ndambia kũ discourage-wo. Rĩu ngakira ngoria mwathani. No ndoria mwathani ngaigua kĩwendo kĩrĩa ningĩ nĩ kĩanjokerera ngamenya this is the man.
tugibanga mibango ya uhiki Sunday tori horo wa kanitha-ini nitwambie gwitũ nitwacoka rĩu Nairobi rĩu ni ndi Nairobi ndambie gũbanga mibango yakwa thĩinĩ wa kanitha-ini wakwa wa Full Gospel ngĩambia gũbanga ngĩthiĩ gũkora mũtungatĩri ngĩmwĩra mũtungatĩri nĩ ndoka ndungata nĩ ndoka mũtungatĩri waku rĩu na rĩu nĩ ndoka rĩu tũtihe rũtha kũrĩa rĩu mũheo rũtha kũrĩa mũciĩ thiĩ mũtigo kĩambia rĩu kanitha-ini mwambie rĩu officially mwambie mibango to nginya kĩambere mũtungatĩri ndenda gũkuona thiũke mũthenya mũna ũngore ofici ngĩgĩthiĩ ofici ndirikanaga marĩ athuri atatũ na mũtungatĩri ngĩigua gatagatĩ-inĩ kao ngĩkĩrwo tũhe rũhagano rwenda gũtũhe ngĩmwani ndoka to Ngai nĩahete mũndũ na nĩ wega ũmenye rĩrĩa tũkĩambia mĩbango officially ya kũhika ya gwĩka kĩhiko gĩkĩ akĩnjũria na rĩu rĩ na to ndigwĩte mũhuhu nĩ mũhuhu thia kanitha-inĩ ng'ania nĩ angahikio nĩ ng'ania na to ndigwĩte ũndũ ta ũcio rĩ nĩkũ ũrahikio nũ na nĩ wakũ ngĩmwandĩra hika kanitha-inĩ wa ACK akĩnjũria number 1 wauma gwa kĩroho wathiĩ kwa ndini gũtihonokagwo ngĩmwĩra kũhonoka nĩ ngoro yaku no ngorwo ndĩ wa Full Gospel no mwathani akĩnyonaga anyonaga ndĩ magi maitho-inĩ make koguo ni ndigũtua cira atĩ ACK gũtihonokagwo gũtiramata nĩkũ tatĩ Ngai ahete mũndũ kuma kũu agĩkĩnjũria na nũ ũcio ngĩmwĩra nĩ kanda ĩtagwo James akĩndio na mĩreke njatĩrĩrĩ na ndũkae kũnjĩra nĩ kanda ĩrĩa njũĩ tonaga kamĩũĩ tondũ nĩ twathoma na one of the relatives na nĩ twathiaga rĩngĩ fellowship kwao twathi fellowship kwao rĩ nake rĩrĩa ekorĩnji ndakinũkaga agathiĩ kwao mũtungatĩri ndagũkĩmũkora kũrĩa koguo nĩ amũĩ akĩnjĩra na ndũkae kũnjĩra nĩ kanda ĩrĩa ĩtagwo James ĩtonaga ngĩmwĩra yetagwo James mũtungatĩri akĩinia mũtwe akĩnjũria atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũngĩ waga wa gũkũhikia nĩgetha ũkahikio nĩ mũndũ ũcio ngĩmwĩra ndikuga nĩ kwaga kana nĩ kuona no mũthuri mwega heanagwo nĩ Jehova no ngĩkorwo Ngai ona hikio nĩ ũcio ũtarĩ na maitho rĩ no sawa ngũmakie Sunday ndungata njũririe atĩrĩrĩ na rĩu ngũria rĩ ũrahikio nĩ mũndũ ũtarĩ maitho ndarĩ wĩra to nĩ ndekoretwo arĩkia college mũrĩrĩaga kĩ nona nĩ agũkũraga ngoro no ndũ hoti na roho wa Ngai ndoire guoko gwakwa na igũrũ ũguo ngĩmwĩra mũtungatĩri Jehova nĩ arĩmenyaga kĩrĩa tũrĩrĩaga Jehova will be providing for us tondũ nĩ mwambirie ũndũ ũyũ rĩu ha mũtungatĩri kũrehe iremithia ũgũcoka wĩkĩte ngĩmwĩra Jehova nĩ arĩmenyaga kĩrĩa tũrĩrĩaga anjĩrire okorwo kũhikio nĩ ũcio ũngĩkorwo nĩ waga mũndũ ũngĩ gũkũ agũkũhikia number 1 nĩ ũhiki waku ndigoka number 2 counseling ndigagwĩka rwani hagĩa na nditi number 3 agĩtwĩra no tanamba kũhikio nĩwe kwa Full Gospel kwĩ maratathi mũndũ andĩkagĩrwo mũgatũmwo handũ mũgathimwo kana mũrĩ HIV positive tondũ ta tũu ũguo na akĩnjĩra baca ndo ndũgatware mwĩrĩ agĩtwethera mũndũ ũrĩa twathire nake nginya kũu thibitarĩ yarĩ handũ safi twathiĩ rĩ twathimwo ithimo rĩtwa andĩkĩte hau tũthimwo rĩ mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ nĩ atwĩtire agĩta James akĩmwĩra na tondũ rahikia Mary rĩ mwenda kũhikania ũmenye Mary ndangĩheo twana kimũria nĩkĩ itangĩheo twana ndarĩ na thĩna wa yeast wangiĩte for a very long time atĩ tondũ na thĩna wa yeast no nĩhoka challenge ĩngĩ ya gũtũma ngaru kĩhiko gĩkĩ nĩ gĩgũcoka gĩtiganwo Jim wakwa mwĩrire niĩ ndiramũikia nĩ ũndũ wa ciana ndiramũikia tondũ nĩ twendanĩte nĩ sawa gĩkei marũa mũcokerie mũtungatĩri ngĩoya marũa tũgĩcokeria mũtungatĩri twacokeria mũtungatĩri rĩ nĩ ndirikanaga mũtungatĩri na njĩra menyenia counseling ndigũgwĩka na menye counseling kĩhiko gĩtheru mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo counseling kwa mũtumia kwa mũirĩtu niĩ ndiekirwo counseling nake Jemũrĩ agĩthiĩ kwĩ mũtungatĩri wake
Reverend Canon eto Canon Maina Ngai amurathime tonda muikirie nja. Okay. Rĩrĩa mwene nyonete mũndũ rĩ no ime aima kanitha Full Gospel rĩ na mũtungatĩri wake naye gũtuĩka counseling rĩ tũgwĩka kĩ agwire thiĩ mũndehere na tũgĩthiĩ nginya ofici-inĩ cia mũtungatĩri wa kanitha ya mwanake. Rĩu nĩ mwathiĩ hau mũrenda gũthiĩ kũrĩa kwa Canon? Yes. Kũrĩa Jemo athomaga. Tũnyitĩrĩre hanini tu tũcokereria. Thank you. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ kũraya. Ũmĩrĩria nĩ ũkũrĩkia rũgendo, ũmĩrĩria nĩ ũkũhotana, ũtigaire o hanini gũkĩe wĩyonere. Mwĩroreri wa Ũmĩrĩria Show nĩ twacokereria bado twĩna rũgano rwitũ na mail na nĩtũrakũhoya rĩngĩ na njĩra ya gĩtĩo. Endelea subscribe, share and like our video. God bless you. Leo Merere. Yes. Ni mwathi ku mutungatiri wa Jemo. Mutungatiri ucio ni mwega muno tondu atunyitie na gitio muno na twikimweka rugano kura gwitu ndaregwo. Akija kuringana na watho ri ndiyo no ikohiki uyu ndimwike counseling no ni tondu tu wa gwitigira Ngai ri ni ngumwika counseling yari ni. So agitwika marito counseling iri yari 3 months no ndiathire yathire around 1 month. Na tugibanga uhiki na uhiki ugikinya muthenya wa uhiki tukiubangira mwena wa Naikuru tondu agiye kuona center ya andu aria aingi me mwena uriku tukiona me mwena wa Naikuru. Uhiki no wakinyanira. Uhiki no wakinya. Hau no challenge igukorwo iri sadi. Muthenya uria wakinyire ni muthenya wa uhiki ri ni gubangitwo maundu mothe na twitwikanie ni nguma kure nigetha ngwiririe Naikuru ri ngihithio kwa mundu erio ya Naikuru ngihithio kwa mundu nigetha ngwarutwo hakuhi nigetha njoke kanitha-ini ngumakie inoe muthenya ucio wa rucini ithu tutiakoma tubangite uthi ndwe muikire maundu mothe ni mabange koguo we no gukira mwina best couple yaku best lady yaku mwiharirie mweterere ngari igiuke ngumakie video kiambe kiaga ethire kumutire na mundu wa video ri watikire ati ngena thabari guthiaga no ngucia no ngoma kwenda riri kwenda kitika nyitha kiko giki kwitika ina thabari ya thio Tanzania atira ndekwaga guthie ni athie koguo video yarokire guthi gwetha rucini igithio mwana Naikuru gwetha mundu wa video challenge na okay uri okwayo hiki uriku uhiki uyu no rikana maida macio ri no gikiritwo makeup koguo waigwa maithori no ukamacokia no ngoro yakwa ni acayaga muno ngoria hwai haya katika harakati ya mundu wa video guka ri ndagiuka haya nitukuma drauma ngari ya muhiki ndiokire. Can you imagine? It was a very big challenge. Ngari yakwa ya muhiki ndiokire riri best couple itu ni mwite na ngari na guku ira moketara kuma Nairobi guka Naikuru na tondu ni mwana wa kijana ndukagirwo muno ta muhiki no pambagirwo ngari goka cibangite raini. Let me tell you ngari ciakwa ciatirira ngui ciothe ciatirira ngui ciothe naguo mwana wa kamamire ni maina Nissan koguo makiuga matiguka na Nissan ni menda goka kuona uhiki uyu wa mwana kioyo mokie na rori mebangire marugamite makiuka manyitete cuma nigetha mokie andu aingi to ni mari na uhoro wa riri wa kiko iki gitikurugama kiko iki ni utiganirwo haria gatagati nikio kwina challenges nyingi u suddenly ngikio best couple makiuga atiriri reke ngari no ya bethi igire muhiki yani gwachanganyikire atiriri odi ndakwari horo muno woiki ucio wakwa tondu suddenly njui mwanake no thiaga kanitha-ini eterereke wito wari vice versa wathirio gieterera maundu ndathire ngeyo ni ngari ino itari nginya mahua iyuke kinjoya ikindwara to ngari ya muhiki ni tiri na kila kindu ni kwerite tirire ningitwa kanitha-ini ndaigwa maithori no ngera ngoro yakwa gia na thayu to no kwigira mundu waku umuthi bora mundu ri kana ni sadireke gweka rugano kada yakwa ni gwacokire kurehorita ni cokire akigirwo ningi na ngari ngimweterania ri nie haha njake andugamite ngiinirwo agiuka twakingira kanitha wari munene ta 50 meters wari munene no sade uhiki wakwa wokitwo ni gaisa na gaiso wokitwo piu uhiki wakwa ri na andu ingi piu
no ndugeciria andu ayo othe mokite menania yo hiki mareciria ni ukuga ai ni ukwiricukwo andu a mokite nigetha ndiricukwo andu a magoka nigetha mone haria tugikira na beteri mwiritu ni ekurega na nge mokite kuona kana mwiritu uyu handu kana hiye na watheta mwana ki uramuhikia ni mokite na wingi munene muno ni Sunday in fact ona ndi hau ndi netini ndi haria kikukinithio rwimbo ri ungena video yakwa ri ikiha yana atari mathiko uiki wakwa uhanaga toria no haria muikagia mundu haria mwiri imaini no na kimundi kiu ugo ni uhiki wakwa wahanaga kuri andu mena kiha mwiri kiu wari na kiha kingi iyo no ni I was very happy ni ndari mukenu fio ni in fact ndaraga mundu ainithagia praise and worship to ko ini ri boro mwetu ni ndamwiraga agerie kuyuhia at least go changamuke no ni mama kite muno no yo ndo mogenagia mutungatiria wa jimu eraga andu mutikae kuingira gatagati-ini ka andu ayeri ni tondu aya ni ngai o tuhiki wa kawaida aya ni ngai tugikinyitithanio na tugikirana gicuhi wega muno Sunday na tukiuga yes I do oikine wathira oikine wa mundu uyu no anyitia mundu ndanyitia mundu tuguthie ku hane mundu bia cia nemu ni ciitwo hekigina kigito kiria giatengetwo andu amarikia gwika oiki gwikuria magatwaro kimumu kia mbeca ni giathiite 15,000 aria makeire tucoka twiki atia muguthiko ni twatigwo kiharo na twatigwo kiharo besti kamoria tiri andu amarathie ku murathie ku tutina gwa guthie Sunday ni ndaririre ni mangenyitwo ni ndaririre muno na ho ikini ri ugaguthira ri haria ni mwathie ni mwahikithanio ni mwaheo iheo ni gwakinyeru aciari moke marie baba wanje muri ahiro microphone ri augire ni ko iho angihoya mwathani ri koro maitho ni marutagwo andute maya makwa negere mwanake uyu wakwa ri anga no ngene to ni ambia kihiko no ndigukire togiritwo mahitia ri Jehova ni akumarathima na undu riki kiuga mwathani angenda kunjara no wanjoe to ni ndatiga njimu moko-ini mega Sunday ni ndaririre muno ati koro maitho make no marutwo njimu to ni mwanake ina ni ambia kihiko na aka ni kairitu ahikia na ndari wira ni twambia tuthiri wilderness weru-ini na ni ndiriona macio mothe ni ndionaga macio mothe ndonaga ati Ngai ni atuhe ni ahe muthuri na ni ari menyaga kiria tuririaga ndai na witikio munene muno Sunday ni wiki ni twagika na ni wari kana ni twikiharo turiri na jimu na regamire ni mabia kuinuka moko na tuheo twitu haha yes no ni mathi makiugaga atiriri twamahe mweri umwe matigane twamahe mahinda matigane ngoma Sunday ni keki yakwa yo ikidimenyaga tiga kana ndarumirio oya mundu heo kinuthirie ndikwenda taru ngoro yakwa ru haha ni geire na kumaka na kieha ni kurigwa tiriri kigina kia tuthia hani muni guti ni kiirwo nga imagine na kamera kamera ni kwambite kwaga nga imagine ni keki ni ona ni te kurehete thina all these challenges why God no ni gucokeria Ngai ngatho ni tondu aria mwathani anyitithania gutire kindu kingi matigithania ni uhiki wa thira ri he mundu erutirire na kiuga ni nguthie na andu aya wake ni kwena mucimune na uko ndarutitwo ri no ku ndacokirio tugithie ku na gikara kahinda ka mweri umwe gatumenyo atucoka Nairobi ni twakirikia na ni twambia thabari ya guka Sunday menya andu mathiaga honeymoon twahiro rumu tukuni ku honeymoon ndaragiro tuyiro ngahinga murango ngoya no for 1 week thitwari mahoya-ini 1 week yathire turi hoya-ini tweraga Ngai mothe ni twakuhoya undu umwe tu tono atunyitithania number 1 ndukanareke uikio itu akona giconoko number 2 ndukanareke tugakinya handu mwathani tugakombaga no reke mwathani tukombanagire ndukanareke tugakinya handu tutuike ni tukwambia kuhoya hoya tondu niguo expectation cia andu aingi mwathani ndukanetikire na nirio nginya umuthi uyu rikori haritu o rucini twiraga Ngai ndukanareke tugakinya handu ha kuhoya hoyaga ndukanareke tugakinya handu ha gukomba kombaga tondu turi aku mwathani wiki no mweri keki ne kurugurio keki ino imagine sa
wenda ukimenya kana mahoya riri twahoire riri tando yani twanete tando riri tando mari yani anga ndimenya kana ste kana anxiety kana kumaka ona mutiramenya mukwambia ko ona kendaramenya kwambia ko umenye wenda tunganite na mundu ni ndia tunganite na mundu yes na menya ndikaire tu ga kanitha koguo ni guikagwo tando akigu wana we hore Cornelia nake ona niguo tweka in fact rumwe twahetwo ri kwari mariri meri ko mundu aturagia iru mwena uria akahoera mwena uria tondu ni muhoi muno na ndakire muthaithani muno na ni mwena uyu no tutire uria tire tuikanie twikeki yes no reke gwire sadi later on twakiambirie ora twakiambirie no rimo witu na ngia gituhe gwito Ngai no utumaga andu mohige tondu inyuĩ rĩrĩ mwĩ hau na twi ng'ondu igĩrĩ uti mundu ikwamba kiondo koguo anjuria kiambagĩra kwa mo ndiũ itondi ndamba na ningamurite weto ndio no korwo kimenya na kiamba gwate ndiũ itondi nda no kana karugano gaka koguo ni irimu igĩrĩ cianyitana no ni irimu cia Jehova Ngai nĩ egũcihe ũgĩ tondu no heanaga ũgĩ ni reke ngwire ni twakiambirie no rimu witu na mwekaire ka twahetwo ni mwene gukuri gagithira kuithe tutigwa thabari ya gucoka akiuria atiriri muguthie ku one of the brother akiuga atiriri ni nguthi nao ndi mahe karumu na kugwitu na Nairobi ria ri andu nzimwa kwa kejira akiuga ati ni ndirathi kwa mundu ndenda guthi waru-ini na Ngai okoro kiko iki ni kia Ngai ri ni gikurugama okoro tiwo twambitie ri itaisha ugire ati ni endete Ngai muno ona thaici Sunday kande yakwa ni endete Ngai fiu anjiraga atiriri we ari ya guko kwa Ngai na gutire gwa complain ati ni guthugunirwo muno yes ni mwambia kihiko ni twambia kihiko no ni twambia na challenge hare ukinu wathira riu ana mathina maingira no tutare tuhirwo thiko twaheo mieri twaheo kahinda kanini tutigane mwaka wathira twaikara ngari mami witu ari mutungu kungira gura ndi mutungu no mami mahinda mari aneanire ahejie na mweri umwe ni areciria ni ambia kuhurwo bara ni ambia kwiro ni wate mwana kiara ruje muni kiara wate mwana kiara-ini na undu mwihoyaga Ngai ati Ngai ige njiraga Ngai uige mami miaka mingi na uige andu acio itura miaka mingi nigetha muthenya mwa mithenya makamenya mwana mami ndateire mwana kiara-ini muthenya umwe ni makamenya ati Ngai ni arathimaga mundu ni ni twa mami ni akihurira thimu akijani mire ni ngukua ni undu waku nginya niki ni uri tuharo nginya ni kanitha na riu ngono na ndirehingicire ukuneana kuringana uria huri tuharo nginya ndu wa mucii mundu uyu na ndarona ri ni uko gwikaria ngimwira mami gwata kwa no yo dietiga yes koguo ni wike wega uhil na witikire na togo waturathimirwo gitwira maitho matiriagwo ri na muture na mbere mami no ira ciugo iria na agitikira hau no healing yake yambiriirie na ngimami ni kiro gwika ni kumiriria wahurwo matumo mwena uyu wahurwo na guku maiga umire tondu ni uheanire na ni nduire matua na twekiro gicuhi na ndatu matua kuma ngoro-ini tukiambia karugendo ni twoka Nairobi ni twakombora nyumba na tubesa tunini twahetwo twa bahasa twakombora nyumba turi no riri umenyo riri wina ikuru na tutigire tutuma na ngari ya gukua uria heagwo muhiki twahoire muratae witagwo kiro no twahoire kamatres yatuheire tuka tukirekia kamatres twarekia ndai na kajiko ndari nako kajiko kau niko twakagia no tawe uri tuguikarira ha ndethire ihiga na riga stu toeto ni ibaga sturu na ndai na mukebe koguo ndaigaga mukebe na ihiga indi ndu mugucererwo andu marahikanirie ni mugucererwo ndikana agania mbere mari best couple itu ema yuke mone reka ni twaseto koguo muthuri agikarira asturu mutumia ikarira mukebe na kebo ya gikarire kahiga ni ndigo ikarira maturesi-ini ria twambirie muturire uguo riu merire kapo ni oka kurora uria muikaraga kana twaseto riu tondu atigite twikuri hani muni kuria gitutigite ni agiukania kwa tureketie kamatresi ithi
ndamuhe baba dadini ndamuhe gasturu mami nä ikarä kamukebe nake njima ikarä kahiga na ndä haragata kamatereci-inä na tå kä arangia na gä twä ra må tå rä bata no kwä yå mä rä ria na må thina mbere na gå ikara mwä cirä ru å rä a må ngä ka kana kena å ngä ka atä a ngä ka maiciria maraka må no ngä ona rä u haha rä må thuri wakwa kå må tiga gekä rä te ika nyå mba rä wä na nä ndä mwendire rä na nä tå ikithanirio nake rä koguo nä ngwamba gå tiga wä ra å rä a wa salon nyambire kwitha å ndå ngä ngä ka ndä korwo ndä hakuhä nake ngä ciria å horo wa haraka ngä reka tå ige kabanda koguo tå getha handå hega harä iga kabanda handonire kanyå mba ka mbere tondå ndirikanaga må no rä twonire kanyå mba ka mbere na kanyå mba kau tå tingiambire maica ma igå rå to tarä haha å rä a twaikarai koguo twakomborire kanyå mba ka komborwo 700 that is year 2007 yes na umenyaga tiarä kanyå mba ka karä bani tondå menyere karä kanyå mba ka ngå kå na kanyå mba ka ngå kå nä kaima gathura kuthä koguo nä mwä tukå mwä tora rä u nä å kire niä kwä ndarutire thuraku ngä kira ngä kä ko kä a må themba rä kå gä kä ndä rahikire nä ndä ndä rä nä woka nä å kire no irambata na må tä wa å rä rä igagå kora nä ngaigua ngoro yakå hinyä rä rä kä ire no ngera Ngai mwathani tondå we nä woranjä no ndäiguo ndä na wendo wa kanda ä no thayå kwanja nä må ingä må no sandreke nyambe gå tina mä ario no na gwakwa njä raga andå manjoragia mä rä må ikaraga te na kanda ä no na ndä rä mbeca ngamereke ngwe rå gano ni kanda yakwa ndä rä wä ra må thuri wakwa ndarä mbia na ndarä wä ra no wakwa kwä thayå na nä tå korwo na Ngai mwene mbia thä inä wa nyå mba itå tondå tå hotithagia sandreke ngwe karå gano mahinda marä a ndambirie thoko hau nä ho rä å ritå gå kä ra one of the relative ayå ka kä njanå ra kä njia we tiga å rimå we ndå kagä kå hä ngä cwo nä kanda ä no wambie kå mä ciarä ra haha na ndä rona na ndä rä wä ra nä ndä rarekirie college koguo amboreke ambe one wä ra hire rä u kagä a mwa no rä u ngå rie sande akagä a wä ra rä ona nä njå ä egä ikara mä aka 10 na toni ndarä two ndä na thä na wa ndingä gä a mwana rä so turikatu nake Ngai akä menya na niä tondå ndä ra gå thara mwana å yå wakwa atanateo nä andå ngä gä a ndatene that is it in fact nä imagine ndicä gä gå ciara akwä ciana ndä kä rio ndingä gä a ciana angä å ka rä kaba nuna no kå maka niä Ngai nake nä mwä hokeku twarä kia honeymoon gäanie 3 months ngä gä a nda koguo nä ndä rona nä ndärathiä thoko ngathiä gä thå ra ikå ndathiaga kå ndå gå tiarä na ngari mahinda macio nä ndirikanaga må thenya å mwe sandi ndirikanaga kä å ndå tå ririkanagia na njä må wakwa tå kaigua kå rä ra he må thenya kå urä te mbura yarä nene må no na tondå tå tirä na akiri cia kwä å ria nä thaa cigana rä niä meciria makwa meciä nä gå kä ire nä mbura nyingä koguo ngiuma ndathiaga nyika igithurai aca riu tutirĩ nginya na arabu kahinda gaka riu tweka ũhiki nginya thimũ rĩ mũndũ mothe twena thimũ karĩ kamwe riu ka mũthee wakwa na ndararikana kũhinya button ĩyo nake anga nĩ atuĩkire confused no nĩ mwambirie riu kĩhiko kĩmũrigo wena ũtu nona no nĩ aranjĩra ndĩra tũkorwo werũ-inĩ na Ngai na tũtikae kwĩhoka andũ aitũ ndĩra twĩhoke Ngai niĩ ngwenda gũkwĩra ndathire Gĩthũrai ngĩkora nginya thoko ti hingũre ngoragia soja kaeri kandacererwo kamuhingũraga thaa cigana akĩnjũria wauma ku ũgereire ku reri-inĩ kũndũ kwahũranagwo na indo ina 200 mũhuko nĩ mwathi na mothoko kũndũ kwahũranagwo kwageragwo ngero ĩni nĩgetha wa indo cia raithi tene tene kũrororo thaa kwarĩ ũtukũ wa thaa 9 koguo that means aimĩte gwakwa nyũmba thaa 8 na njurĩirwo Sunday njurĩirwo no ndirakira ngera tondu mwathi kana thutha na nä rwatwaire må thuri å yå Ngai nä ngwenda tå tongorie ngä gä å ka ndarä ngä kinya mä eri 5 na indo må rahacå nä ngå må tiga no ngå må tiga gä thambia tå na hau thä inä rä u na twä haha tå rä erä nä tå ikare haha tå kä inaga o tå kä o te ko cipega no ndĩraigua ngoro yakwa tu ĩmwendete niĩ ndirona ũrĩa hana aca niĩ itakĩonaga niĩ mũndirikanagia ndarona ndirikanagia andũ kaĩ mũthuri ndamũnyita guoko ũguo tũgũthiĩ kũndũ kũraihu mũno niĩ reke ngũhe karũgano mũndũ ũgwĩtwo Sadi
ni ndarĩo nĩ thĩna ndakirĩrĩria ĩno nginya tari nĩ ndirikanaga tari yatũrĩkĩte irima na tĩrima ga 50 ndingĩhota kũgũra ya 50 nĩ gũtũrĩka rĩu nĩ nyendire mũndũ ũyũ ndienda kwĩra andũ aitũ nake ndarera andũ wao kuo twĩ haha tũrĩ erĩ twĩ nake nĩ ndagĩa nda yakinya mĩeri 5 nĩ yambia kuma nĩ ndaheo bed rest tondũ nĩ kũhanga gũkũ yes na nĩ ũrathi magũrũ kũndũ kũnene kũndũ kũraihu mũno yes nĩ ndaheo bed rest ũgwĩka kĩ nĩ kwaritũ harĩ makĩria Sunday ingĩkira ihinda rĩu nĩ ndĩraga mũno nĩ tondũ rĩu kwaritũhire gũkĩra mbere ndiumagara nĩ ndakanio wĩra mũritũ wothe ndiĩcuka andũ njuĩrĩ ndiĩthi kũgĩra matharũ makwa njũke njigĩrĩra kabanda-inĩ gaka koguo nĩ tũikare ũguo na boy ĩno yakwa mũrĩa iria mwathũkũmire tũtũni magatuko na faida igana tani mwambia wĩra wa thoko na ndĩgũria 100 tiga kũmũtiga ndigathiĩ salon to nĩ abatara company andũ nĩ mabataraga company na ndikwenda akue tene ona ndingĩenda akue tene ndĩmwagĩra mĩaka igana rĩmwe ngwenda gũkwĩra Sunday nĩ twateceka muthenya ũmwe nĩ ndirikanaga to tũkomete ũguo rĩ ndarwana gũkũ ngarĩra no ndinamenya ndĩrarĩra ni mangarĩra ngirĩte ngarĩra ukarĩra atũgetwo nĩ gũthio morathio mamuno atĩ nĩ mahoya no ndũrahoya nĩ emotion gote mwathani nĩ twambia mũtũrĩre ũyũ na ndĩna ndeno arabu ingĩiwo wĩra wothe njĩke atĩa gũtiga kinya hau ũcio gũtiga akĩnjũria mũndũ wakwa ũkoima ũthiĩ kũ kĩmwani ngathiĩ kũrĩa ngathiĩ akĩnjania no ngĩrika wakwa ũgokana no kena ngahikia niĩ mangoro yakwa saya ya kũmwenda kĩrĩo thĩinĩ wakwa Sunday nĩ twang'ang'ana ikaraga he mũtumia twakuĩte nda hamwe nake nowe mũthuri wake akĩrĩ wera koguo nĩ arĩagĩrwo hwainĩ kanyama gatarĩ kahĩu ĩna kahĩu akanja andũ kaĩ gũkoma ngũhe karũbaru koguo ndaikaraga kamũrango-inĩ afu nyũmba ĩyo twaikaraga yarĩ ya mabati ona kanyũmba kau keho na kaĩ na marima maingĩ mũno ĩno Sunday nginya twacũthagio anga nĩ monaga atĩrĩ andũ aya ndĩmona tũtakorwo twĩ biũ nyũmba ĩho fanĩte yes kanyũmba kau twakomborete nĩko ũhoti witũ wakinyĩte rĩ nyũmba ĩyo yarĩ na marima maingĩ mũno ũndũ ndathire sellotape tondũ ndirikana mũthenya ũmwe ngĩcenjia nguo nginya he mũndũ ndekire na kara ũguo karima-inĩ agĩgũcũthia tondũ ndenda kũmenya andũ aya maikaraga atĩa mũndũ ũrona na mũndũ ũtarona yes gũthiĩ na mbere kũndũ mũthuri ndonaga na mũirĩtu ndarona na kanyũmba karĩa maikara nĩ kanyũmba funny mũndũ othe nĩ angĩokire acũthie yes gwakwa nĩ gwaceragwo mũno no mokaga kuona andũ aya maraikara atĩa kairĩtu kau rĩ nĩ kaheaga karũbaru kamwe ngagĩcũnũrũra rĩngĩ nĩ tũrarĩire wiki ng'ima na njemũ wakwa ngakĩmũnengera wiki ng'ima tũtarĩ twarĩ no food nĩ ndirikanaga he mũthenya ũmwe ndokĩrĩte tũkagĩra tene mũno tũkaumagara na ibuku rĩetagwo rĩa Marito Counseling twahetwo nĩ mũtungatĩri tũthome tũgathiĩ gũthoma thaka-inĩ Sunday wa ngima ndĩwendete mũno tondũ ndaiguaga ngaigua ũranunga tarĩ nyama mũtekĩona ngima ĩno no mũtumia ũyũ kwĩ hĩndĩ ndaigua ruo rũingĩ mũno thiĩte harĩa twatea indo ciateagwo ndaroka ho kũrora ngĩkora mũtumia ũyũ akima mũtu warĩ wa wetagwo wa hostess anjĩra arĩ hostess akima karĩa atĩ tondũ ndangĩrĩa irio ndanakunĩkĩra ũtukũ rĩ nĩ gũita aitaga ngĩkora kanyeki-inĩ aitĩte ngima karĩa na tũnyama na nĩ amenya thĩna wanyu kana no matharaũ karũgano nona mahinda marĩa Ngai arakũgereria werũ-inĩ agũthengagĩria andũ anyu othe agagũthengeria nginya andũ a kanitha agagũthengeria nginya arata to Ngai ndagagayaga ũgoci wake na mũndũ nigetha Ngai nĩ ndaga kwĩgocithia atĩ andũ aya nĩ megũtũũra tondũ nĩ akwa ona matarĩ wĩra ara mũthurĩte kũruta na tekuona koguo niĩ gũtirĩ mũndũ wahetwo mũrigo wakwa ona ũmwe nĩ wiki werũ-inĩ na Ngai niĩ ndathi ndakora njemũ ngĩmũra mũndũ wakwa niĩ harĩa wa ngarĩrĩ nĩ atĩ gakima hena gakima na tũnyama na tũita handũ kanyeki-inĩ niĩ nĩ ngũthi kuoya niĩ ngĩmwĩra nĩ ngũthi kũrogota no nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ mũthuri wakwa atũraga na mwĩhoko anjĩrire mĩrĩ we ndũrĩ wa kũrĩa kĩamara-inĩ rũciũ nĩ ũkarĩa wega no niĩ na meciria makwa rĩ ngeciria tokorwo rũciũ nĩ akona ũndũ ũgatũma tũgĩe na ũhoro wa kũrĩa nĩ ndĩkĩirwo bed rest akĩkia ndukoe ngima ĩyo
ona ndukarogote nyama icio no rucio ni ukaria wega ciuiraga rucio rwaku ni rwega tondu ndurwimiri ni ndagiikarire ni ndaikara mathina maingi muno ginya ndeo yakinya handu ngeraga mundu wakwa atiriri ai ona tuthinirio ndagia mwana ni ngona omoya kia kugura omoya ri iya gukiura na face itondu ni muthini kone muraga irio ri utukore muraga irio sadiri ureci igikira ni hau ni jigwa ruo muno tondu anjiraga atiriri muthenya umwe ikarie gitiini akinjira atiriri na hau ndu ngwenda gukwira ciana iria Ngai agatuhe ni ikariaga na ni ikanyuaga na tiga kuria horo wa king'ori kia nabe no igathiaga thukuru tondu magakorwo maria Ngai tondu wa Ngai ni hayaga ciugo cia kunyumiriria ona muthi wona ndunguhite o ndungu tondu ni hayaga ciugo cia hope ni hayaga muno hope akaja wega rucio no gukagirira ndukamake ni kwagwo rucio ni ukona na kuria bara no ukai no ni tukiri no taugire kirie ni ndakinya handu ngira jimu ria ndo nagabaũ ri athia ngayo ri toni waja yes na ngaye kinyeni kimwe gia king'ori na tuithe twa ng'ori twa kuruga no ni atirire mwaki wiku atire mwaki mwina mwaki ugakuria meciria maharaka thiri na jiko na guku twaikaraga sadiri Ngai atumite andu acio na twari andu mugwanja mburo ti ndari wa kanana no ni makiri maikarite wega na ene nto ni mahuthagira jiko makionaga makara mawikira jiko ni ngionire ginya makara ma gukigura na me ndi bed rest kugo ndekaga atiriri sadida taimaga kaigura murango ngarwa kani maigire jiko nja jiko neighbors tondu maruga ri matwaraga jiko nja na ni ngoya jiko yakwa uretigagio na tumakara ngonoria makara macio mothe ngonoria kuma jiko ya mbere kahora tari kuya ndiraia ito ndikwira mamenye no batikigire me nyumba kathie jiko icio ciothe ri ngekira miaki oyo kajiko-ini kau ngoka ngera mundu wakwa riu hani kinyeni ngarange haraka njigire tumai twa ngima iguru nigetha mwaki urio kuhiti nyeni ri ona tumai tuko twagya na bubbles to menye ni mwaki wa guthiririkira no Ngai ni mwega mahinda maria ngukuraga kinyeni gakima ngakorogania ndagika ndi ndakumenya kari kahia ndi tukaria tugakena mani twakenaga twakiria akajana no twaria ona rucio no tukaria no ugakura rucio ni mukaria yani ari ana very strong faith ni ari witikio munene na ngucia tutwana tondu wa faith ya kadeo yakwa riu na jerucio ni tukaria gukaria ki mwina kigia kuri na mwe bed rest witikio cio ni ukuruta wira ugakia ugatuka kwende twaninaga wiki mwene bro twiragia andu ani maturaga na tunyumba tukirite ki tutiroka tutiragwatia thitima rucini matena tukiuma riu tugathie na njimu handu twathiaga kuhoya kiharo ukaigua micingo ya ngima ukaigua tungithi kumahoya ni ura muhutire na ndi murito na riu jetereire kugia mwana no haria Ngai ni mwega tondu ndi haria uitanda makugia bed rest ri ndathie thoko ri ndaigua andu hera gwatere biri kobore ya mwana biri kobore ngenda gukwiriria ya mwana biri kobore ngenda kumenya niki ngwenda gukuria tukuoni agaho kugo ndathire ngakora he mundu ndagia augaga biri kobore mwana wakwa wa mbere areto na biri kobore ona kwende muririkanagia umenye we ngureta twa biri kobore gathingo ya gafesti ngoya kamubuto ucira tiye king'ori ngoya gatangari ngoya gafurana ya biri kobore gikwanda ina tukuo wena kobore wena tunya twiri kitagwo biri kobore ni ndakigeire mwana wikinya hinde ya kugia mwana ngiria thibitari kare kumahutini kaya twathire nginya kubageini ona murabageni mwena pia ona twina cio mutumia uri akijira tirire mwene thibitari iyo akijuria ono muthuri waku
ni ndihithagia mundu ciana first born aya tondu wi kairitu kanini no ni ngugerania nawe na ni ngwirutira mundu cio mwene ndagitari kari mabati-ini kari ka mabati akirutira handu gathaka-ini ona ni uhuthu ndari na experience ya kuyona ono kwena experience ri ndina facilities tondu menya mundu akinya handu ri uremwo ni kugia mwana uyu hana emergency nginya na ngari gutera mbere riu haranjira ati twitikie ngai ne metagwo ati metagwo wakunga andu acio hau no ndatwarirwo na ngai ni mwihokeku no agia kana gaku ndagia kana iyo ni thabari athira mbere na kurituha mwana mugima mutore andu kuhutha kindu kia mbere ndagia mona ndambire kuria ndagitari ni arona oye nya tondu andu ni matura manyendagiria guoya na ni uri muno kwendagiria guoya ukagia mwana utonaga ngai no igirira mundu utarona uri ciaraga ciana itarona no igirira mundu hano hau ni ukuona kira gigutunga hanini ture aciaritwo guo asa Jimo akiakarugano ri orire maitho na 10 years koguo agithie akiana thina wa njereria agithie guthondekwo ri hau ni maitho make morire ku ndaciaritwo guo ku ndai na confidence ati ngai ndangihe ciana baba wao ndai na witikio koguo mwana ari sawa na tuga thiko ya gatatu ni guthicoka thibitari ito andu mokire makajia mono ndarona tondu o marekira meciria mao tondu thithe ndarona ri kuo no mwana ndarona yes kicoka kwi ndagitari mono ndarona ucio ni wanganiria kijatia kuhe andu matu tondu mari kwiraga ndarona tondu ndaro mwana na thiko ithatu koguo riu ni ngikana horo wa gweterera kana akore akinyire wiki igire ngambia ugekaga ngora ri karona nuko ni karatorana na guoko ngambia thabari gicoka thoko ngambia guoko tiga baba ona kana gatengera githurai uria nginya no muthi uyu tuteithanagio guo ndagia kana ngamutigira ngathie ngoka na tuindo riria ngona customer gucuka ngamwira nyitira kana ngagicuka customer niguo niguo tukoragwo tuhana riu ndagia kana ka mbere nige gugikura na one of the relatives akangora akajereke ngwire ondu umwe uria kana onge relative no ningi riu maroka uyu agatumwo ni higa uyu agatumwo umwe akingora akijira tiriri yani wambia kuoya ngunia ici wi mwiritu munini u wethagira mundu aikarite thi kota ngimwira ohe thani athia kahoya hoye kamwira ndingimwira thio ethani akahoya hoye ngai arathimaga moko maya makwa tondu thani yake ndinginema na ngai na imenya kira tuririaga na tondu tutikitie ngai ri ora tumwitikitie nginya umuthi uyu ri Saturday ndakoro ngicoka na thutha ni ono nginjikira maiga na atia tondu ndakirire ngirwo atiriri riu no uyu wa kugia mwana nake ona handu akugia na mundu toyu mwana ri ona mundu to akigia mwana na ngui handu akugia mwana mundu na mwana toyu yani ukaheo one of the relatives these are not the relatives utari haria kiambije ndukambe gucerera mundu toyu mwana yes mara makaga value yake tondu andu aingi maroraga value ya mundu ukorwo ena wira ukorwo ena maundu make no ngai ndaroraga uguo mandiko moigaga atiriri ati ngai ne huthagira hiu ndugu akenda guconorithia icio njugi kuguo ni njiraga mundu tiga kumakani mari oragerera tondu ikana kugerera kwa mori hena wira wa rucio njiraga andu kurikana na kugerera gwakwa ni njui rucio ni ngakona wira kuguo riu ni ngikira ngamera atiriri to ni mwanjira ndigane na mundu uyu wakwa ri mara mukanjira mwana to nginya ciana mundu muna ciana mwana na ngui ri mara mukanjira o ti muthuri ri mara ega ndimutige na ni nyumite na kumwenda kwanza ndaro agicuhinga muona sade hekuritu hai kana ni mwaje kurera eni na gakinya mwaka nginya gakinya handu ngero riu no uraciarira mwana guko ni guciarira mwana ciana ora mwana je kuhe mwana todara provide no gamera ni kurero muhe uheanaga ithenya-ini riake na ni we ngai ni kurero muonagira na ni we ngai kwende tohorio na mahiga maingi muno maciugo nyingi nginya akeragwo ngeragwo nginya hau ati na riu umenyere ndukai guciara mwana ungi
uciare mwana uyu umwe na njemu icio ni ciana igiri manya icio ni ciana igiri koguo ndukagerie kwana to kugia mwana ungi tondu no maica maguthi marituhite no ngameraga o undu uyu umwe uyu ni Ngai waheire nginya gikinya handu akina rwimbo ruinago ndikwiyuriria ni uria aikirio migwi na mathina maingi ngero ni tuguka umenye kiria gukua ngamenya ni uria guikia ngari niwe murigo wakwa wa mbere wendo uhana atiwe wendo ni Ngai wikagira mundu na otoria oherethi augire ona na uge muingi ni arigithwe ni horo wa wendo kwenda gutwira Sunday ni kandeo yakwa ndi miendete biu ngia kana gakeri Sunday hau haro ya rura kaigana kana gakena mwaka na mieri kena miaka iri na kindu mweri ri niguo ngugia nda na ndagia kana gakeri tauga bara kuneneha na ndagia kana gakari ndakagirie pumwoni matikunjira mwana wakwa ndari matu matikunjira mwana wakwa na incomplete stomach gucie ni ma stress riuma gukua ndina ndari mwana wakwa ndakurire wega koguo riu kugia mwana wa keri na mwana akora mathina maingi no undura ungenagia wa Ngai ona kwina mathina macio mothe mwana wakwa ni akinyire handu nginya ngirwa agagire ena muthuri utarona ni agia mwana kionje no maya mothe ni ukuhota ngamera ti kionje ni aguthie no muico ni agitu na agikura nda na kitu athaka muno ngikona Sunday ni ndike grade 7 na Ngai agigateithia na agitwara kena kindu miaka 3 ni ukahotire kurugama kuguo ni bara nene muno nduite thiini wa kiiko giki kuma riria twambanirie na mundu uyu wakwa na riu ndirathie ngimirwaga to ndiramenya uria wanjitire na hinya na ni guthia ndongoretie na ni gukenera Ngai Sunday to ni ngite twana ndina tu twiri ni ngite twana tondu Ngai ni ahete twana tutano twa muthuri ucio wakwa kana karia kanitha icikena mieri 9 ndina kangikena miaka 2 ndina kangikena miaka 6 ndina kau kena miaka grade 7 na ndina kare gukuru kambiri tondu eta kambiri kuburi tondu akina nguo cia mbiri kuburi ke grade ke form 1 no turangangana na muturire tono nginya muturire uthie na mbere na ngakira Ngai undu umwe tu ati ndukanareke ngakinya handu hane mutumia wa Ayubu nduike ningwira muthuri wakwa ni tume thiini wa Ngai kana ndimutiganirie no ni hoyaga o muthenya tondu riria nguhoya ri heanire mwikoro gwakwa Sunday tukihoya rucina hwaini ona ciana ciakwa ni ciui ati Jehova we niwe muriithi witu gutire kindu tungiaga twiraga mwathani ukirithia thuri ari angi ukimarathima ukirathima wira wa moko mao uririkane muthuri uyu haha ciake mwathani mugayagire kuria kugi gukinunga gitunguru ndukana ka mwathani ugakunungia gitunguru nyumba eno undu wa keri njiraga Ngai ungihoya ndukanareke mwathani ngoima nja wa kiiko giki nduike ni ndathie kuhoya mutu na kuu nduike ni ndathie na kuu gwetha thuri ene nduike ni ndathie na kuu gutuika ati ni nguhura umaraya ati nigetha he ciana ici mutu nigetha ithome nigetha ati ndiciethere handu ha ugaikara njiraga mwathani mainde maria ngathie na kuu Ngai ukareka ngoka no ndugatuma tukue turiri koguo ni undu wa kurigiriria macio mothe mwathani ri ndakuhoya uheage ukaheaga irio cio muthenya kira batara cia kura thukuru mwathani ukahe okorwo ni bia cia kura nyumba mwathani ukaheaga ona gwitu kora tugata gwitu mwathani njui ni agatuhe to ni Ngai utuheanaga koguo ni njitikite Ngai ni tondu Ngai ni mwihoke riu muturire ukoretwo onganganite ntuge ici ni ciana icio ngauga nawe na muthuri kwamiriraga andu kahiri hau na no kibanda-ini kirio no kibanda ngoragwo nakio niguo urathomithia ciana niguo urario niguo urariha nyumba no njurie igana atia family no ni nene so nä tiga gå tå mandä nyumba ä tuikaraga nä nyumba nene må no to nä single room na ndä mä tuaga itumbä tondå itumbä after thikå 21 nä njå gacuinä kaumaga
koguo haha tũ itumbe-inĩ na nĩ njũĩ thikũ 21 iria cigathira nĩ tũkoima itumbe-inĩ rĩu koguo tũikaraga single okay hihi nĩ ũndũ wa rũgano rũu rwaku rĩ ũngĩra atĩa mwĩroreri wĩ hau rĩngĩ mũthuri wake na physical challenges yes ndĩrona ũyũ ndio ingiuga atĩ nĩguo no njugure wewe ni mwanamke bomb. Oh God, that's be to God. You have a heart of gold. Nĩguo ũraingiuga nĩguo tera mũndũ ũcio wĩ hau nĩnyona na mwana hihi nĩguo wina wathe wina challenges yes wina mũthuri tocio wina mũtumia tocio ũngĩmũmĩrĩria mwĩrĩ atĩ yes nĩngwenda gũkũmĩrĩria na gũkwarĩria we mũthikĩrĩria wa tabarĩra ĩno ya ũmĩrĩria niĩ nĩ nyũmĩrĩirie mĩaka 16 na hau tiho mũico nĩ ndathindĩtĩkĩtie Ngai na ngamenya nĩ ekũhe hinya we wĩna mũthuri ũkona hihi mũthuri ũcio ta ena wathe ta taenda kwendeka kana rĩngĩ hihi katika harakati ũkona kĩrĩa gũthũkũmĩra nĩ kĩnini ngwenda gũkũhanĩka banga ya kũhe ngoro ya Ngai ũtuĩke wa kũmĩrĩria kũmũnyitĩrĩra nĩ tondũ mũtumia heanagwo nĩ Jehova na thĩinĩ wa thimo 14 mũhari wa 1 na 2 atĩ mũtumia mũgĩ akaga nyũmba yake na moko make nake mũtumia mũkĩgu amoraga ona moko macio make tiga kũmomora mũciĩ waku nĩ tondũ mũthuri waku ndarĩ wĩra tiga kũmomora mũciĩ waku atĩ nĩ tondũ mũthuri waku agũthũkũmĩra ciringi 200 tiga kũmomora mũciĩ waku nĩ tondũ rara mũthuri ũcio kamwaga aca wewe mũtumia rũgamia mũciĩ waku ikara ũrũgamĩtie mũtwe waku nyitĩrĩra mũthuri ũcio nyitĩrĩra ciana icio nĩ tondũ mwisho we nowe ũgakenagĩrĩra wĩra wa moko maku ũndũ wa kerĩ ngwenda gũkwĩra mũthikĩrĩria nawe ũranjĩndĩrorera thĩinĩ wa thimo 31 korwo mũtumia a noble woman mũtumia ũcio mandĩko Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ atĩ okagĩra tene agatiga ahe mũthuri wake akamake sure nĩ amũhe cai nĩ ciana ciake cai nĩ aciĩkĩra ũrugarĩ agacoka agathiĩ kũmatha mũgũnda wa mũthabibũ we wĩna ũhoti ũkĩra wĩtĩkĩtie Jehova ũkĩra o wĩyũmĩrĩirie tiga kũraga gĩkiko gĩaku ikara ta mũtumia ũcio mũgĩ wa mandĩko-inĩ thiĩ ũmathe ũkĩria meciria waruta wĩra wona ndũragĩa rĩ cina mbembe niĩ na mbembe nĩ njinaga wona no ũcio no arehe kĩndũ kĩnini rĩ ruta wĩra ũcio ũngĩ thiĩ cibarũa cia nguo ethana na arĩa mangĩkwe nginya wĩra wa kũrĩma niĩ nginya ona kũrĩma nĩ magĩra andũ gũtirĩ wĩra niĩ nduĩkaga atĩ nĩ njagũraga wĩra o wothe bata ngoro nĩ ndĩragocithia mwathani na rĩrĩa ndĩraruta na nĩkĩo ũkũhota kũrũgamia family wahota kwĩmenya na hinya ũrĩa wĩ moko-inĩ maku na kũgerera wĩra ũcio rĩ Ngai no arĩũka o tondũ ndĩmwetereire atĩ nĩ arĩnjũkĩra mũthenya ũmwe na mũtũrĩre wakwa nĩ ngakorwo ngĩina rwĩmbo rũngĩ atĩ ndatũrĩte mũtũrĩre ũkĩria mũthuri wakwa na ndĩmire ndĩmũtiganĩirie na ngĩhe thayũ ũkĩheaga thayũ tiga gũkora atĩ wĩna stress atĩ ũrarĩrio ũkerwo tiga mũthuri ũyũ tiga mwana ũcio no reke amenyekane nyitaga mũthuri ũcio guoko okorwo nĩ wheelchair mũnyite na wheelchair twana nyitaga mũthuri wakwa guoko okorwo nĩ nduka tũgathiĩ nake nduka okorwo nĩ kanitha tũgathiĩ nake ndĩtĩĩte nake tondũ nĩ njũĩ ombĩtwo na mũhianĩre wa Ngai ũguo no ingĩenda gũkwĩra na Ngai no arĩũka na no arĩtũkĩra ithuĩ especially twĩra andũ mena mawathe Ngai no arĩũka neke ũndũ mwerũ ũguo nĩguo ngũmwĩra Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku thengiũ kwĩ Ngai niĩ nĩ nguga nĩ ũgeranĩtie asante nĩ ũgeretie harĩa ũngĩhota nĩ Ngai na family ĩno itũ nĩ nene na no ngũrie kĩũria kĩmwe ndĩ njũĩ you have a vision yes vision he harĩa ũcũthĩrĩirie nĩguo ingĩkũria nĩ atĩa what is your vision yaku nĩ ĩrĩkũ kana kĩoneki gĩaku yes nĩ kĩoneki gĩakwa rĩ ta Mary James rĩ nĩ ngoragwo na kĩoneki atĩ no nyende ciana ciakwa cikare wega na nĩ njĩraga Ngai atĩ angĩndathima na mũciĩ rĩ no ngene number 2 wĩra ũyũ wanyenĩrĩirie nĩ tondũ ndambire kwamba gũtiga wĩra wa salon nĩgetha njũke njungate mũthuri ũyũ na twakorwo tũikara nake atekũmboeka tondũ nake nĩ ngwenda ikare mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ ithe wa twana tũtũ nena bata nginya thĩinĩ wa society koguo nĩ ingĩona ũndũ ingĩhingũra wĩra ta wa beauty tondũ nĩ thomeire wĩra wa beauty nĩ thomeire wĩra wa salon ngwĩrire wega ndũkanyenengete njuĩrĩ gwĩciria ũguo nĩguo ngoragwo ndenjire njuĩrĩ nĩgetha hote kũharũka kĩratũ kĩa mũthuri wakwa tondũ ndikwenda akue nĩ stress
ngimwetia mbia cia njue ndari ngimwetia mbia cia kana ndari ngimenya ni kaba ingirenga njuire tondu Ngai ni akahotithia ri riria ngaiga wira ta wa salon ri ni ngacokia uhoro wa njuire yakwa kuguo no njige salon no njige beauty na no hote ringi wira ucio wakwa ngineneha ri kota kwera twana tutu na kurora muthuri uyu ina muture ugithi na mbere na hote nginya na kumathomithia hari ingienda makinye tondu ni ndaga hari atakinyire hari ni takinyire Ngai ahotithĩtie ni ngung'ang'ana nao ndimathomithie tondu njue Ngai ni akweka mahituke mathi nginya university ni magathoma kwa wĩtĩkio tondu Ngai niwe mwende ciothe na Ngai niwe heanaga riu ni ihoya riakwa nĩrĩo hoyaga Ngai no unyite itemi ni undu wa muturire wa family ino heana namba Mary namba yakwa ni 0725 002 774 sokera namba yakwa ni 0725 002 774 mwiroreri mutumio ni ageranitie haria angihota ici ni ciana ni irathoma ni cirenda irio ona nyumba teo ni irarihwo koguo ni ngukuria tu na njira gitio ai korwo tu he undu Ngai angiguteithia nyita itemi riu na Ngai ni egugwika wega na ni gwici ni turi atajemo no nyenda tuke turi atuhe party yake ndo kaguria okay uria iguaga tondu njui ni akenaga njui ni iguaga wega ni tukumwita kadeo ri andikio na gikoragwo igenu and may the Lord God bless you thank you tondu ndungire gutucerera amen ngukwira o nyitirire ho yes tondu wewe mutumia wa Proverbs 31 thank you yes uria wakaga mucie wake niguo ateguthikiriria huho cia yes koguo God bless you thank you very much ndakena Ngai amurathime parira yuma tumiriria show nya muthenya ucio ungi continue subscribe this video share nigetha ikinyire andu ingi God bless you we are out